Riri thirikari kugera ministry ya thothaitĩ itanyĩte kũrugũria mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Arĩmi a kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mareganĩte na mũbango ũyũ makiuga nĩ wa kũmauna moko. Hĩndĩ ya mũcemanio wa mwaka thaitinĩ ya mweri wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makĩonania marũrũ mao harĩ mũbango wa thirikari wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe ma kahũa kao. Wabirigi na tukwa mathega ithuĩ tũtemaitha ithuĩ na kahũa gaitũ kũra mũgũnda rĩ tũrĩ matũ ithuĩ kahũa gaitũ tũtara thirikari tũtĩje kũrũkũrĩkũ kwa mũtwe gũtĩja hamba ciathiĩ kũrĩa mwaka ũtũteithia atĩ matũkagire thimũ-inĩ citũ nĩ twarega na nĩ twarega bio wendia kilo ciaku 2,000 ukaheo i hamwe igagũteithia ũgaka nyũmba yaku kana ũkagũra kĩndũ na tũtũrĩgio nĩ maroni no thĩinĩ wa society twĩna nginya mwekũre sako itũ. Kũringana na arĩmi aya matiganĩire na mũbango ũyũ kuona mamenyerete kũrĩhwo mbeca ciao iria mothe wa mwaka na makarĩhĩrwo bengi-inĩ kũrĩa macokaga kuoya ngombo. Wendia kilo ciaku 2,000 ukaheo i hamwe igagũteithia ũgaka nyũmba yaku kana ũkagũra kĩndũ na tũtũrĩgio nĩ maroni no thĩinĩ wa society twĩna nginya mwekũre sako itũ. Arĩmi aya maugĩte mũbango ũyũ waya kũnina thaitĩ cia kahũa kuona mbeca itirĩgeraga kũrĩ thothaitĩ na ũguo mũrĩmi egũtigĩrwo wĩra wa kwĩrorera kahũa gake. Andũ kwĩrwo tũingĩre gĩkabũ-inĩ kĩu gĩa thirikari kĩa DSS nĩ gũthira twathira na niĩ ndiramenya atĩ tũthomete na kahũa na rĩrĩa tũthomete na kahũa ĩkorwo tweragwo kahũa nĩ gold rĩrĩa twatuĩka atĩ rĩu kahũa nĩ ndĩrona gĩthomo thirikari ĩtirenda ciana citũ ithome tondũ kahũa nĩko gatũmĩte tũthome kahũa nĩko gatũmĩte tũkorwo tũkĩgĩa tũkaruta nyeki kũrĩa ng'ombe mũciĩ ũcio aciari ĩgũrĩtwo na kahũa. Ciũria nyingĩ kuma kũrĩ arĩmi nĩ ũrĩa ndora ya kahũa kendio rĩcenjanagio makiuga maraikio nduma-inĩ kuona matikamenya ũrĩa mbeca ciao iracenjanio rĩu makĩrutĩra mũkana arũgamĩrĩri ao kwaga kũiyũkia mũbango ũyũ. Niĩ ndĩrĩ ũmwe ũraregana na DSS na ndikũmĩenda na ndihĩndĩ ngamĩenda tondũ wa rĩrĩ DSS ĩno rĩ yoko rĩ na ĩroka nĩkĩ ĩtararĩ hau mbere twarore tuge atĩrĩrĩ DSS ĩno yoka kũraga ũrĩmi wa kahũa ũrĩa woragĩtwo na rĩu nĩ tũrathiĩte kũriũka na rĩu tũrenda gũcokio o irima rĩu rĩngĩ tũtikwenda na tũtikwenda. Nĩ ithuĩ tũrenda kuga ũhoro ũcio nĩ twaregana naguo mbeca citũ tũrenda ciũkagĩre thĩinĩ wa society citũ o ũrĩa cirokagĩra cioka atongoria maitũ management committee acio nĩmo marĩũkaga magatũgaĩra mbeca citũ tondũ ithuĩ twerire thirikari ĩbũrane na mĩkora ĩrĩa ĩtagwo katero no tũtiamĩrire yoe mbeca citũ. Mwena-inĩ wa arũgamĩrĩri a thaitĩ ĩno ya Mwĩrua maugĩte ona mawoni ma mũbango ũyũ matiatabanĩirio kaunti-inĩ ici na iria ikũragia kahũa na gĩkĩro kĩnene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma thaitĩ ya kahũa ya Mwĩrua Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.